Ni thukuru wa muthingi wa Kiambaa uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu. Ukiingira thukuru-ini uyu ota mutugo ratungwo ni ibuku ria gwikira kirore kana thairi wita mugeni thukuru-ini uyu. Indi uri otowe ni ati andu a mbere gwikira thairi ibuku-ini riri mari mutongoria wa mbere wa bururi uyu Mzee Jomo Kenyatta na mwalimu Eliud Mathu mwaka-ini wa 1950. Thukuru uyu wambiriirio mwaka-ini wa 1914 ni mutigaire Biuko Inange na aria mathomeire thukuru uyu ni andu mari gatu bururi-ini ta uria turataririo ni muikariri itu wa bodi ya thukuru uyu Moses Gikai. Tariu ni tukuona ibuku twina rio ni rio ria sainio ni president witu former president Mzee Jomo Kenyatta na ibuku riu ni very important muno, ni ibuku ria goro muno. Wani mokite andu aingi muno ta Eliud Mathu nyokite kuo na andu aingi ona mangi andu mari senators ni mokaga kuo ma senator mari atene. Thengia wa uguo ngumo ya thukuru uyu ya kuhuka kuona mbica iria iratutunga ni irathi citiganeirio cioro iria tutanetekerio kuhura mbica ni uria ithararite uyu ari wira muiganu ati thukuru uyu ni wariganeire na gutiri uthii wa na mbere uri wecirio. Thutha wa kwaraniria na mwalimu munene wa thukuru uyu mwalimu Kihato aratutariirie mathomo uria makoretwo mahana na uria arutwo makoretwo magika igaranio-ini kuria ugite kwina unyihu wa kiria arutwo mangibatara niguo gwika wega mathomo-ini. Hena amwe maumite macamba-ini, so some people are not able, twina andu a bit low kimaisha kona ciana nginya uniform ni iraremwo na gwikinyaniria nginya ki no ni mana get some support groups that are coming magoka kuria ciana mathina macio makahota guciteithia. Tukakienda kumenya kana kwina mubango o wothe wa kurirukia thukuru uyu na kukura thina-ini uria makuriire maitho kwa ihinda riri. Riu twina rio na tuthondekete na mwalimu oda kamiti yakwa ni tuthondekete nayo ona munyinyi wakwa Edaju Wanjiru wa Biu wa Koinange ona tuthondekete twaritie nake na koigati hamwe na kamiti ati ni tuguthie na kamiti nigetha tumenye tuone andu acio na twite old student ya mathomeire Kiambaa Primary School na nigetha moke nigetha maundu maria mekuo tuhote kunyitanira. Koguo ucio mubango wiho na mubango ucio ndina kire ona witikio ati ni guthii wega. Kiuria kinene ari hihi ni kiraria kingi guku na ikaya ririku mangienda gukinyiria tongoria mwena uyu hamwe na thirikari nene ya kaunti ya Kiambu. No njugire according to the area kurigana ati ni guthomeirwo hena rigi muno arumi na magerire thukuru no de mwalimu Kebak manyitana na the BMC uria twinake. Koguo ni kuri mwana uroko atari na kindu gia kuria koguo na ko tuona no ndu hihi thukuru tewe ngigea andu aria ciana iri citu ithia raji undu ucio no tukenie muno nigetha ciana citu hote guthoma ni tondu mwana ahutie kana ona mundu mugima ahutie hati undu hotaga gwika. Ihoya na matanya maria rugamiria thukuru uyu mari nario ni ati atongoria ni magucokia maitho na thutha na ari maririkane haria maumite na macokie riri wa thukuru uyu. Handu-ini ha Kameme TV ndi thukuru-ini wa muthingi wa Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu Getwo Nduta Wanyuthe.